Ateng'eri kĩhĩri nĩ mathiĩte na mbere na kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia ũcagũrani na nĩguo gwetha mweke wa kũrũgamĩrĩra Kenya thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Olympics. Nicholas Kimeli ũrĩa nĩ mũteng'eri wa ihenya rĩa mita 5,000 hingo ya meharĩria mwena wa Uasin Gishu augĩte nĩ eharĩrie wega kũingĩra thĩinĩ wa timu ya bũrũri. Matayarisho yangu ya mwaka huu ni vyema kabisa, naweza sema ni vyema, nimejiandaa ya kutosha. Kwa sababu hii pia tulikuwa tunatarajia tufanye mwaka jana, ingawacha haikuwezekana juu ya ugonjwa ya corona. So tuliweza kuelewa ile janga la corona. Mũteng'eri mwĩthĩ wa ihenya rĩa mita 800 Hilary Kibiwott nĩ ũngĩ gatagatĩ ka ateng'eri arĩa marenda kũrirũkia bendera ya Kenya thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia Tokyo. Nimeweza kuweka ule muda. Sasa ninajitayarisha tu Olympics after there. Kwa maana nina uwezo wa kubambana na seniors, so nikasema waje nijaribu nikimbie na seniors, but I believe naingia timu ya Olympics. Kũrĩ ũguo marĩ na matanya ma atĩ mahenya maya matigũtĩĩrio nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie matĩĩrio mwaka mũhĩtũku. Tutakapofika kule Tokyo, tutatumai mazuri itatimia pia. Tunaomba tu Mwenyezi Mungu aweze kutuongoza kuanzia siku ya leo mpaka tumalize trials. Kocha wa ihenya rĩa mita 5,000 na mita 800 John Litei wa rũhonge rwa borithi augĩte meharĩria nĩ mega na kũringana nake timu nĩ ĩharĩirie gwĩka wega thĩinĩ wa mahenya mau ma thĩ. It has been funny because of this pandemic. We have been, preparing in the door, thinking that things might go well, but at the end we are here, Olympic trial is here, so high hopes that this team will perform well, and that's my prayer. I have almost 5 of them going for the trial: 800, 1,500, 5, and the 10,000. Aramithi ya kiumia gĩkĩ nĩguo kĩama kĩa mahenya kĩa Athletics Kenya gĩkambĩrĩria mĩhang'o ya gũcagũra timu ya mũico ĩrĩa ĩgatũmwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kuria wa Gĩcimu.